Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Eloi, Eloi, lama sabakithani, Ũi Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Eloi, Eloi, lama sabakithani, Ũi Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Na ndarora ndĩrona andũ arĩa tũĩ nĩ kũrĩ Ngai tũtirĩ tũrarũgama tũtetere ũhoro ũcio. Ndakwĩra. Na tuge kanitha nĩ kũrĩ Ngai na tuge Ngai arutaga wĩra atĩa. Tondũ harĩ niĩ ũrĩa ndaũkagwo nĩ atĩrĩrĩ, kanitha ti nyũmba ta ĩno tũrĩ barũthi, na kanitha ti kĩndũ kĩngĩ ũrĩa andũ mangĩciria. No kanitha nĩ ũngano, ũngano wa andũ a Ngai. Arĩa magomanĩte mena muoroto wa kũmatha Ngai O na kanitha ti gũcaria Ngai. pastor? Kanitha ti pastor. Kanitha ti atongoria a kĩgongona. Kanitha nĩ kĩũngano kĩu, ũngano wa andũ acio. Macokanĩrĩra nĩgetha mamathe Ngai. Tondũ maandĩko moigaga harĩa erĩ kana atatũ macamania, mena muoroto na mena gĩtũmi gĩa kũmatha Ngai. Nake nĩ akoragwo e hamwe nao. Tũramamenya arĩa marahũra ũhoro wa Ngai na makahũra ahunjia. Makiugaga gũtirĩ kĩama, gũtirĩ, gũtirĩ, gũtirĩ mũhunjia ũhonanagia. Wa mbere mũhunjia ndahonanagia, gũtirĩ mũhunjia ona ũmwe ũhonagia. Ngai nĩwe ũhonagia. Na Ngai ahonanagia ihinda rĩrĩa atuĩte nĩrĩo rĩake rĩa kũhonia. Ta rĩu ngũrie rĩ, hĩndĩ ya the bride Bartimaeus, kwarĩ na itumumu cigana ciarĩ kũu? Nyingĩ. Ciarĩ nyingĩ mũno. But ihinda rĩakinyire tu rĩa Bartimaeus, nĩwe werirwo coka kuona. Actually ona Jesu ndahonagia andũ othe. In fact ciama iria Jesu aringĩte ti nyingĩ. Ti nyingĩ. Nĩ gĩtũmaga andũ mende kũ assume atĩ atĩ tondũ nĩ tuoka ithuothe tũrĩ arwaru no nginya ithuothe tume. Ona no tũkiugaga nĩ ũhwarwo twahona. ũmũthĩ ũhone next year. Arabu. Ĩĩ, kwĩ ihinda To nginya rĩaku ti ũhone. ikinyu thaa ici. No ũhone next year. Kiugo nĩ kĩaingĩra thĩinĩ waku. Nĩ cia, nĩ, maroho marĩa megũgũtomentaga nĩ ma, koma, nĩ ma, nĩ ma command ũmoime. No ihinda rĩrĩa riuma rĩo, rĩngĩ ti ikinyu. Hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yoka, gũtirĩ mũkuru ũngĩgĩa ho, nduma nene kana kĩrĩma, ciĩranĩro ciage kũhinga. Ngai ũyũ we ndarĩ mĩtũkĩ, na mũmenye atĩ ndarĩ thieya, uge wake no nginya ũhinge, tondũ nĩ Ngai wĩ mũbango. Eni hakore nĩ gĩthima, gĩthima kĩũrĩa wakaire, mahinda marĩa ringĩkĩte, hinya wake wakinya mũico. Imanueli nĩwe gĩthima, gĩa kũnyuo nĩ ngoro yakwa, rĩrĩa ndĩ rũgendo-inĩ rũrũ, ndikaringĩkĩre njĩra-inĩ. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme o na makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga o na kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, kwerwo atĩa? Ndakũnyita ũgeni o rĩngĩ, karibu sana harĩa hothe ũratwamũkĩra kuma ng'ongo ciothe na kĩanda na gatagatĩ ka Afrika, ũndũ ũmwe na thĩ yothe handũ yarũma. Thank you so much nĩ gũcagũra kwĩrorera Barũthi wa Thayũ TV anytime, any minute, any hour. Thank you nĩ tondũ nĩ njũĩ rĩngĩ ũratwĩrorera kũrĩ ũtukũ, kũrĩ mũthenya, kũrĩ rũcinĩ, kana harĩa hangĩ hothe ũngĩkorwo ũgĩtũrorera mahinda-inĩ maya. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno mũno makĩria. Ũmũthĩ ndĩna mũgeni wa mwanya mũno, na twĩrĩgaine atarĩ mũtungatĩri, agĩcoka agĩtuĩka mũtungatĩri, na andũ aingĩ mamũĩ nĩ ũndũ wa nyĩmbo ciake cia hau gatene. Mamwĩtaga Njenga wa cũcũ. Rĩu ndiũĩ rĩtwa rĩake rĩa ũtungatĩri nĩ egũtwĩra aretwo atĩa. Na nĩ ũmwe wa aini arĩa manaina nyĩmbo cirahutia ibuku rĩa Danieli, ibuku rĩa Kũguũrĩrio na mabuku mangĩ ta macio, na cikonekana mũno ikĩaria ũhoro wĩgiĩ matukũ ma marigĩrĩrio. Na ndiũĩ nĩkĩ onete, na nĩ njũĩ ona before agĩtwĩrĩte kiugo kĩrĩa oka nakĩo, nĩ njũĩ no ngũmũ ngũmũhũnganga kidogo, nĩ tondũ nĩ nyonaga ena ũgurio, na nĩ ndigagwo nĩkĩ gĩtũmaga age kũina thikũ ici, tondũ nĩ ũmwe wa aini arĩa mainaga nyĩmbo tũngĩenda gũcigua rĩngĩ na rĩngĩ, tũngĩenda citungwo kana icokerwo, andũ mathiĩ na mbere na gũcigua. Na arĩ korwo ona acicokera cioywo video ya kĩrĩu, kĩhinda gĩkĩ gĩa thaa ici, tondũ nyĩmbo icio ciao nĩ ciarĩ njega mũno, no rĩngĩ video cia hĩndĩ ĩyo quality ndĩakoragwo ĩrĩ njega mũno, na koguo taste ĩyo no twende Gen Z mamĩigue, mamenye nĩkĩ kĩu kĩinagwo hĩndĩ ĩyo. Tuonete andũ ta Reverend John Ndung'u magĩcokera nyĩmbo ciao, magacina na taste ya thaa ici, nĩgetha ciugo iria cithiĩ na mbere kũingĩra meciria-inĩ ma andũ. Njenga wa cũcũ nĩ ũmwe wa aini arĩa marĩ very vocal na matĩĩkĩte mũno mũno makĩria, na rĩmwe nĩ tũrĩkinya handũ anga tũriganĩrwo nĩ aini aya. Ndiramenya ũrĩa field ya ũini ĩrathiĩ ĩikarĩte kuma hĩndĩ ya COVID, nĩ tondũ ũini nĩ ũrathiĩ ũkĩagaga kũ serious mũno makĩria Kenya. Ndikĩũĩ kana gwĩ thirikari hihi ĩgoka nĩgetha ĩhote kũriũkia na kũ revive imwe cia taranda na imwe cia industry iria twakĩrĩ nacio hĩndĩ ĩyo, na therefore ndĩreciria nĩ tũbatiĩ kũgĩa na gĩikaro tũmenye nĩkĩ kĩngĩkwo. Aini ta Geoffrey Wachira, aini ta mũndũ gwĩtwo Stanley Njoroge Kamũrigo, aini acio othe a tene, why you people eka tũkariganĩrwo nĩ mĩgambo yarĩ mĩnyoroku, yarĩ mĩthaka, na nĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ technology ta ĩrĩa ĩkuo thaa ici, na nyĩmbo ciao beats cio cike kũrũigua ũguo no wamenyaga nĩ rwao. Ũmũthĩ ũyũ he nyĩmbo cirathakwo thaa ici, ona wathikĩrĩria beats ũrĩmenya ina nona no aini ũrigwo ũcio nũũ. No nyĩmbo cia aini aya tene ndimenyaga nĩ nyamũ icio irĩkũ ciarekondaga until today, waigua rwĩmbo nĩ ũmenyaga ũcio nĩ Njenga wa cũcũ. Anyway, no kũhutia just but a few, but I know nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno mayũragia aini aya mathire kũ, na ningĩ no wega gũkĩũria aini aya nĩkĩ gĩatũmire othe matuĩke atungatĩri, magĩeherera ũini. Anyway, no nĩ ngũkĩũria kĩũria kĩu, ndũkamake. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center, ngũthi cia wĩkĩri wa terrazzo na tiles gũkũ Kenya, na kũngĩkorwo nĩ ũrakena ndwarĩtie na Express Terrazzo Center, Tiles and, Express Terrazzo and Tiles Center, nĩ ũrehia mũno, tondũ rĩu kũngĩgĩtuĩka atĩ ũrekĩrĩrwo terrazzo nũ, kũngĩgĩtuĩka ũrekĩrĩrwo tairo nũ, ona nũ ũcio ũngĩĩhokera terrazzo yaku kana tairo ciaku mũciĩ mũgemu wa mirioni makĩria ma 30, ũgathiĩ gwĩkĩrĩrwo terrazzo ũgathũkĩrio, ũgathiĩ gwĩkĩrĩrwo tairo ũgathũkĩrio, thutha wa mĩaka 2 tairo ũkambia gũciranga, ũkaigua nginya nĩ yatigirio rĩara na thĩ. He bata ũrĩkũ ũrutĩrwo wĩra mũcongi, kĩndũ gĩtarĩ durable na kĩndũ gĩtangĩgũteithia, o rĩrĩa ũngĩthiĩ kũrĩa kwa Express Terrazzo and Tile Center ũrutĩrwo wĩra mũthaka ma wĩra ũgũtũra ihinda iraya, wĩra ũrĩa admiragwo nĩ arĩa maracera gwaku, kĩndũ durable, kĩndũ ũrĩhotaga kũ maintain na mũciĩ waku ũkorwo ũrĩ mũthaka. Ndagũtũma kũrĩa kwa Express Terrazzo and Tile Center itarĩ na wasiwasi, ngĩmenyaga nĩ mekũruta wĩra mũthaka mũno makĩria na matie kũrĩhia atĩ mbeca nyingĩ. Gũkorwo nĩ maruta wĩra mũthaka ti kuga atĩ marĩhia mbeca nyingĩ, hapana. Wĩra mũthaka nĩ ũndũ ma-specializĩte, na nĩ megũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ makũrutĩra wĩra ũgũgũkenia. Na kĩrĩa niĩ ngwĩka, ngũgũtũma o harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis, handũ hetagwo Karũgũrũ, nĩ ũkuona nduka nene mũno makĩria yandĩkĩtwo Express Tiles, Express Terrazzo and Tile Center. Makore warie nao, no ũngĩremwo nĩ gũthiĩ tondũ rĩngĩ no ũkorwo wĩ nja wa bũrũri na nĩ ũraka, mahũrĩre 0798 333 000, 0798 333 000, mwaranĩrie nao, mũteretange, matũme bundi oke oe measurements, ũheo quotation. Ona no wega ũgĩtie offer cia December tondũ ikĩrĩ nyingĩ mũno makĩria, and of course ningĩ discount ya gũkorwo waigua gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV. Aria nao kũhetũkĩra 0798 333 000. Ndĩkĩrĩrie na we ũrenda safe box. Nĩ njũĩ nĩ ũtete documents matukũ maingĩ, nĩ njũĩ wanakorwo Ũgĩcaria document na ũgatuĩka frustrated nĩ tondũ ndũramĩona, ndũĩ kũrĩa waigire, ndũĩ yathire na ndũĩ kana nĩ mũthuri woire akĩhitha, nĩgetha ndũkanoime gwake, ndũĩ kũrĩa kĩndũ kĩu gĩaku kĩrĩ. Na nĩ njũĩ safe box ĩroka gũ solve maũndũ macio mothe. Document waikia safe-inĩ ndĩngĩũrĩrwo tondũ safe ĩkoragwo ndĩngĩingĩria maĩ, nĩ waterproof, nĩ fireproof, ndĩngĩhĩa. Mbĩa itingĩhutia document ciaku, na koguo ĩkorwo nĩ ũrabatara handũ ũngĩiga document ciaku irĩ safe, nĩ twendagia safe box, bei nĩ tofauti na itikĩrĩ goro, nĩ twĩkaga delivery countrywide, na koguo no ũhote gwĩtia anytime size ĩrĩa ũkwenda kũhetũkĩra 0798 008 008, 0798 008 008. Mahinda mega ngorwo ngĩkaribisha mũgeni wakwa gwĩtwo bwana Joseph Jenga, kana Jenga wa cũcũ, kana pastor ndika nĩ Joe Jenga kana nĩ Joseph Jenga? Joseph. Joseph Jenga, good, karibu sana. Asante. Ndĩrakena nĩ gũkuona na nĩ ndĩratuĩka tempted mũno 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 makĩria ngũkwĩra wĩne kĩbungo kĩmwe tũtanaria kiugo kĩrĩa tũrenda kwaria, nĩgetha andũ arĩa mendete nyĩmbo ciaku matigaikare metereire nĩ ũrĩringithia kĩgima ĩ meciĩtie nĩ interview ya wĩini ndakũrehe ĩ macoke maigue hihi nĩ ta niĩ no nyende wĩine rĩu tigao. Na rwĩmbo rũrĩa ingĩenda ũringithie kĩbungo kĩmwe kamũiria ona ngũrĩtie kiugo na kamũiria ngwĩrĩte mageithie rĩ, rwĩmbo rwetagwo atĩrĩrĩ, Emmanuel nĩ gĩthima. Ĩĩ, na mũno mũno rĩu Emmanuel nĩ gĩthima. Ĩĩ, ringithia rũu. Hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yoka, gũtirĩ mũkuru ũngĩgĩa ho, nduma nene kana kĩrĩma, ciĩranĩro ciage kũhinga. Ngai ũyũ we ndarĩ mĩtũkĩ, na mũmenye atĩ ndarĩ thieya, uge wake no nginya ũhinge, tondũ nĩ Ngai wĩ mũbango. Eni hakore nĩ gĩthima, gĩthima kĩũrĩa wakaire, mahinda marĩa ringĩkĩte, hinya wake wakinya mũico. Imanueli nĩwe gĩthima gĩa kũnyuo nĩ ngoro yakwa, rĩrĩa ndĩ rũgendo-inĩ rũrũ, ndikaringĩkĩre njĩra-inĩ. Very good. Na rĩu nĩ rũragia ũhoro wa mathugeto? Aca. Rĩu nĩruo naruo nĩruo ngwendaga icio cierĩ, rĩu rwa mathugeto. Okay, rũu ndaina rwĩtagwo Eni Hakore. Hakore, eh. Ĩĩ. Na he andũ angĩ rwekĩrĩtwo rũgetwo Emmanuel YouTube, I don't know why. Ah, rũu rũngĩ naruo rwĩtagwo Kĩoneki. Good. Sorry, nĩ ndarũthakaga mũno ndĩ radio-inĩ mũno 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 akĩrĩ. Ĩĩ. Nĩ kuona ndonire tarĩ kĩoneki nĩ ndarĩ hĩndĩ ĩrĩa ndeyonire ndĩ handũ gĩthama-inĩ, ndĩmuohe mwĩrĩ wakwa ngĩona kĩhuhũkanio, na kwarĩ thĩna mũingĩ ona nyamũ ndĩani. Ngĩcoka ngĩgũrĩrio itũra itheru na ithaka, rĩgemie na thahabu, jabithi na yakuti, yasimuthu marati wakiki wa ngoikoni, thabari sandioниgithi na amathutheto. Wow, ndigagwo atĩrĩrĩ, wacinyitire ciugo icio atĩa? Na niĩ ngeria gũcithoma maandĩko-inĩ, ngageria ta ngũcina, ngaigua ndirĩ kĩndũ ndĩra Ah, ngwĩciria no kĩheo kĩa Ngai. Anyway, na nĩwe winĩte rũĩ rũnene mwĩmenyererei, ngĩũrĩra kũ niĩ njũranwo nawe, na rũngĩ rwetagwo Eloi Masabakithani. Eloi, Eloi, lama sabakithani, oi Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Eloi, Eloi, lama sabakithani, oi Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Na nginya sabado. Bado icio ciothe. Ah. Gen Z matingĩmenya nĩkĩ ndĩroiga, mareciria nĩ AI. Anyway, Jenga wa cũcũ, Pastor Joseph Jenga, kanitha ĩtagwo atĩa? Kanitha wĩtagwo Hope of Jerusalem. Hope of Jerusalem ũkoragwo kũ? Twĩ Gĩthũrai 45, harĩa Progressive. Good. Geithia mũroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ, nĩ ndakũgeithia mũno. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Jenga, Pastor Joseph Jenga. Kana ũngĩkĩenda kũnjĩta rĩa wĩini ũnjĩte Njenga wa cũcũ, macio mothe nĩ makwa. Na nĩ ndakũnyita ũgeni mũno, ndagĩka icio tũgũkorwo nacio nyinyi, twarie kiugo kĩngĩgũteithia na kiugo kĩngĩeheria nganja ikoretwo meciria-inĩ ma andũ makĩria ihinda rĩrĩ tũrĩ. Okay. Yeah. Good. Njenga wa cũcũ, na thank you nĩ gũcera gũkũ rĩngĩ. Mũndũ ũngĩenda rũgano rwa Njenga wa cũcũ, nĩ twarwĩkĩte rũrĩ o haha platform-inĩ itũ. Twĩkĩte, was it during COVID? 2020. Twekire 2020. Back then, na rĩu twĩ 2025, na ngakena mũno tondũ hĩndĩ ĩyo ndwatuĩkĩte mũtungatĩri. And I'm happy nĩ ũndũ wa the new developments, na ngakena tondũ hĩndĩ ĩrĩa aini matuĩka atungatĩri, nĩ hakoragwo he hega makĩria, tondũ rĩu atiga gũtambia ndũmĩrĩri na wĩini, amĩrehe rĩu andũ mamĩigua direct. Rĩu Njenga nĩ we ũranjethire, ũranjĩra hena ũndũ ũraigua no wende kwaria, na ndĩrauga nĩ ngũkũhe mweke tondũ nĩ ndĩĩte ũtungata waku mũno. Thank you. Nĩ ndakena. Na njuge o rĩngĩ nĩ ndĩrakenire tondũ ndakũhũrĩra thimũ nĩ ũra respond positively. Na ona wahe short notice ndĩroiga no ngũka. Na nĩ ndakena nĩ tondũ wa platform ĩno, nĩgetha twarie ciugo nini kana kaũndũ kanini, na no kanenehe. Na nĩ kaũndũ gakoretwo gagĩcanga mũno kana gagĩthiũrũrũka mũno thĩinĩ wa social media. Ũhoro rũrũ wa rwĩmbo rũrainirwo of late. Na rwĩmbo rũu rwainwo, title ya rwĩmbo ĩratuĩka Kanitha Gũtirĩ Ngai. Na rĩrĩa kũrerirwo Kanitha Gũtirĩ Ngai, ndarora ndĩrona mũini wa rwĩmbo rũu nĩ my friend, na ndĩrona nĩ aheo platform nyingĩ mũno cia social media, ona media-inĩ, nĩgetha I think a clarify ũhoro ũcio na awarie. So ndĩrona ũhoro ũcio nĩ waheo exposure nene mũno. Na ndarora ndĩrona andũ arĩa tũĩ nĩ kũrĩ Ngai, tũtirĩ tũrarũgama tũtetere ũhoro ũcio. Ndakwĩra. Na tuge kanitha nĩ kũrĩ Ngai, na tuge Ngai arutaga wĩra atĩa. Yes. Nĩ tondũ ona mwaria wa ũhoro ũcio nĩoĩ, ti kuga atĩ ndoĩ, Nĩ nĩoĩ. kũrĩ Ngai. Na kĩambĩrĩria-inĩ akĩrĩ o wa kanitha. Na rĩu ndakiuga nĩ ngũka nĩgetha tũgerie kwaria ũhoro ũcio na tuge kanitha kwĩ Ngai. Na rĩu hau niĩ nĩ handũ itangĩehereka. Atĩ gũtuĩke nĩ kwerwo gũtirĩ, na nduĩke nĩ ndarũgama mwena ũcio wa kuga gũtirĩ. So kanitha nĩ kũrĩ Ngai. Ta twĩre atĩrĩrĩ, arĩa maraingĩra kana marathikĩrĩria rwĩmbo rũu, na makahana ta megwĩtĩkania na mũini wa rwĩmbo rũu, hihi kumana na icanjama iria manona makanitha-inĩ, why do you then say nĩ kũrĩ Ngai na ũkaigua biũ biũ nĩ ũkũrũgama na mwena ũcio no ũtetere? Karĩ kĩ gĩkĩ we kĩngĩtũma ũtetere na ũrĩa arĩ o mwena wa arĩ o mwena ũyũ ũngĩ? Na nĩ mũndũ wanakĩina nyĩmbo njega mũno, by the way. Na tũtirauga rũu nĩ rũru, tondũ harĩ o ndũmĩrĩri, o rwĩmbo he ndũmĩrĩri ũrĩa Harĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ũkinyagia rũtwaraga na na roho rũgakinya. ũrĩa ũkoragwo o rwĩmbo-inĩ, o rwĩmbo-inĩ. Wa mbere rĩ, ndirĩ haha nĩgetha njarĩrĩrie, angĩkorwo nĩ mũhunjia njarĩrie mũhunjia ũrĩa mwaganu, ndũĩ mekuo. Na me maũndũ matathingatanĩte na wĩtĩkio wa ũrutani wa Bibilia. Na ndirĩ haha nĩgetha ndĩmarĩrĩrie. Na ndirĩ haha nĩgetha njarĩrĩrie mũndũ ũrĩa ũthiaga against kiugo kĩa Ngai, in the name atĩ nĩ kũhunjia arahunjia, kana nĩ kanitha, kana nĩ kũrutana ararutana, but arathiĩ contrary na maandĩko. So ndirĩ haha ndĩmũtetere. No ndĩ haha nĩgetha ndũgame na kiugo kĩrĩa kĩandĩkĩtwo na kĩrĩa kĩarĩtie kĩa Ngai. Na njuge atĩ niĩ nĩ njũĩ kanitha kũrĩ Ngai. Na no njarie ũhoro wa significance ya kanitha na kĩndũ kĩarĩ kuo hĩndĩ ya watho, hĩndĩ ya Musa. Tondũ nĩ kwarĩ hema yetagwo tabernacle, kana hema ya gũtũnganwo. Na hema ĩyo ya gũtũnganwo rĩ, maandĩko ndigũthoma nĩ tondũ wa time, no njĩrĩre mũndũ harĩa egũthoma. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus, thama 33, na wanjĩrĩrie kamũhari ka 7, ikũrũke nginya kamũhari ga 9. Nĩ ĩroiga atĩ hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli moimagaraga rĩ, mathiaga Ngai enda mahurũke. You know, matongoragio nĩ gĩtugĩ gĩa itu. No ndĩmathomere. Nĩgetha tigakĩrwo, rĩu ndĩrona matingĩthoma nĩ tondũ mamenya gũtirĩ Ngai. Thama cigana? Thama 33. 33. Verse 7 nginya 9. Verse 7 to 9. Na rĩrĩ, Musa amenyerete gũkua hema, akamĩamba na kũu gĩthaka-inĩ, mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraro. Handũ haraihanĩrĩire na harĩa andũ mambĩte hema ciao, nake amĩtuĩte hema ya gũtũnganwo. Na gwĩkinya atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ o wothe ũrĩa wendaga gũtuĩria ũhoro kũrĩ Jehova, Agathiaga hema-inĩ ĩyo ya gũtũnganwo, o ĩyo yambĩtwo haraya na kĩraaro kĩao. Na gũgĩkinya atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Musa oimagara athiĩ hema-inĩ ĩyo-rĩ, andũ othe magokĩra makarũgama na igũrũ, o mũndũ mũromo-inĩ wa hema yake, agaikara acũthĩrĩirie Musa o nginya rĩrĩa arĩkia gũtonya hema-inĩ ĩyo. Na gũgakinya atĩrĩ, atĩ Musa aatonya hema thĩinĩ, gĩtugĩ kĩu gĩa itu gĩgaikũrũka gĩkarũgama mũromo-inĩ wa hema ĩyo, nake Jehova akaaria na Musa. Amen. Amen. Ciugo icio rĩ, korwo mũndũ no athome, hĩndĩ ĩyo gũtiakagwo hekarũ ta iria tũraka ũmũthĩ. Na Ngai aria na andũ acio rĩ, athiaga e mbere yao amatongoretie. You know, nĩ rũgendo mathiaga kuma hĩndĩ maumire bũrũri wa Egypt. Na Ngai nĩwe wamonagia kũrĩa marathiĩ. So maandĩko moigaga mũthenya athiaga e gĩtugĩ kĩa itu, na ũtukũ agatuĩka gĩtugĩ kĩa mwaki. Gĩtugĩ kĩrĩa gĩacenjia gĩgatuĩka mwaki. So nĩ mathiaga ũtukũ na mũthenya. No hĩndĩ ĩrĩa Ngai enda mahurũke, maandĩko moigaga gĩtugĩ kĩu gĩa itu nĩ kũrũgama kĩarũgamaga. Kĩarũgamaga yarĩ ishara rĩu nĩ ngwenda mwambe mũgĩe na ihinda rĩa kũhurũka. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mahurũka rĩ, mathondekaga tenti ciao, hema ciao cia gũikara. Ũguo nĩ handũ megũikara for a certain time. Na maka hema ciao cia gũikara rĩ, nake Musa hema ĩyo twathoma ũhoro wayo ya gĩtũngano. Biblia ya gĩtũngũ ĩmĩtaga tabernacle. Amĩoyaga agathiĩ akamĩamba mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraro. Maandĩko moiga gĩthaka-inĩ. Amĩamba hau rĩ, hau nĩho harĩ hake ha gũcemania na Ngai. Ũguo rĩrĩa andũ aya mabatara Ngai amateithie kana mabatara kũmenya ũndũ kuma kũrĩ Ngai, mathiaga gwetha solution kuma hema-inĩ ĩrĩa ĩrĩa yambirwo kando. Ũguo maandĩko moigaga atĩrĩ, Musa arokaga gũkĩra rũcinĩ, akoima agathiĩ hema-inĩ ĩrĩa. Na hĩndĩ ĩyo oima athiĩ rĩ, andũ aya othe nao magokĩra. O mũndũ o mũndũ akarũgama mũrango-inĩ wa hema yake. Mamũcũthĩrĩirie. Agathiĩ nginya agakinya mũrango-inĩ wa hema ĩrĩa. Akinya mũrango-inĩ wa hema ĩrĩa rĩ, akaingĩra thĩinĩ. Aingĩra thĩinĩ maandĩko moiga, gĩtugĩ kĩrĩa kĩa itu nakĩo gĩkaharũrũka, gĩgoka gĩgakaba hema ĩyo. Nake Jehova Ngai akaranĩria na Musa. Meaning, presence ya Ngai wao nĩ aikũrũka rĩu atiga gũikara kũraihu nao. Aikũrũka rĩu nĩgetha aranĩrie na Musa. Na maandĩko moigaga Ngai aragia na Musa ũguo tũranĩria nawe, ũthiũ kwa ũthiũ. Na Ngai agakĩaranĩria na Musa, na makamenya Ngai nĩ aharũrũka na nĩ aranĩria na Musa. Rĩrĩa Ngai ningĩ akenda andũ acio moimagare rĩ, itu rĩu nĩ gũkĩrĩria rĩokagĩrĩria hama ĩyo. Na rĩokĩrĩria hama ĩyo Ngai akarĩria Musa akamwĩra rĩu mwĩthagathagei nĩgetha mwĩke atĩa? Nĩgetha mumagare. So mũini wa rwĩmbo rũrũ akiuga kanitha gũtirĩ Ngai rĩ, kana akĩaria ũhoro wa kanitha gũtirĩ Ngai rĩ, wa mbere ndinamenya aroete kanitha ũhana kĩ, kana thĩinĩ wake kanitha nĩ kĩ. Tondũ harĩ niĩ ũrĩa ndaũkagwo nĩ atĩrĩrĩ, kanitha ti nyũmba ta ĩno tũrĩ, barothi, na kanitha ti kĩndũ kĩngĩ, ũrĩa andũ mangĩciria. No kanitha nĩ ũngano, ũngano wa andũ a Ngai. Arĩa magomanĩte mena muoroto wa kũmatha Ngai O na kanitha ti gũcaria Ngai. pastor? Kanitha ti pastor. Kanitha ti atongoria a kĩgongona. Kanitha nĩ kĩũngano kĩu, ũngano wa andũ acio. Macokanĩrĩra nĩgetha mamathe Ngai. Tondũ maandĩko moigaga harĩa erĩ kana atatũ macamania, mena muoroto na mena gĩtũmi gĩa kũmatha Ngai. Nake nĩ akoragwo e hamwe nao. Koguo rĩ, kanitha nĩ ũngano wa andũ acio a Ngai. Na korwo no ũririkane ona thĩinĩ wa ibuku rĩa Acts, ibuku rĩa Atũmwo, Jesu ambata rĩ, atigire arutwo. Na amatiga akĩmera maikare Jerusalem nginya hĩndĩ ĩrĩa makamũkĩra kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Na mamũkĩra kĩheo kĩu rĩ, akĩmera nĩ magatuĩka aira ake. Kuma rĩu kũu Jerusalem, mathiĩ Judea, mathiĩ Samaria, na mathiĩ kũrĩa kũngĩ guothe. Noguo nĩguo mekire. Na kuma hau makĩanjĩrĩria kũheana ũhoro wa Ngai. Na makĩanjia kũhunjia ũhoro wa Ngai. Me ngwatanĩro, makarĩa hamwe, makanyua hamwe, na to an extent ya kwendia indo ciao magĩũka hamwe, nĩgetha mahote kũhunjia kiugo kĩu kĩa Ngai. Na nĩkĩo maandĩko moigaga o mũthenya o mũthenya Ngai ndatigire kuongerera thiritũ ya andũ acio. Na nĩgetha manjĩrĩrie kũhunjia kũu, kĩĩranĩro kĩrĩa merirwo kĩa Roho Mũtheru, thutha wa thikũ mĩrongo ĩna, maandĩko ma Ngai moigaga Ngai agĩkinyanĩria na makĩiyũrio na Roho. Na maiyũrio na Roho, ishara ĩrĩa yarĩ kuo nĩ atĩ gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩarĩ kĩnene, rũhuho, gũgĩcoka gũkĩgĩa gĩthingithia, gũgĩcoka nĩmĩ-inĩ cia, I mean, mĩtwe-inĩ yao gũkĩoneka kwĩna flames of fire, kwĩna nĩnĩmbĩ cia mwaki irakana mĩtwe-inĩ yao, magĩcoka makĩanjia kwaria. Na thiomi ingĩ ciarĩ ng'eni. Na maandĩko moigaga kũu Jerusalemu nĩ kwarĩ na gĩathĩ kĩarĩ kuo kĩa Ayahudi. Ũguo nĩ kuonganĩte andũ othe a mĩario tofauti, mĩhĩrĩga tofauti, ũguo maragia different languages. No rĩrĩa Roho Mũtheru aikũrũkire rĩ, andũ aya manjĩrĩria kũhunjia na ma, I mean kũhoya, na manjĩrĩria kwaria in tongues, manjĩrĩirie kwaria thiomi ingĩ kando na rũthiomi rwao rwa Kĩyahudi. Koguo andũ arĩa monganĩte rĩ, manjirie kũmaigua na thiomi ciao. Ũguo nĩ tuge for instance korwo nĩ Agĩkũyũ mathiĩte kũu, nĩ mangĩaiguire he mũndũ wĩ harĩa ũrahoya na Gĩkũyũ, onakorwo ti Mũgĩkũyũ. Ũguo Ngai akĩmahe thiomi ciarĩ tofauti nĩgetha mahote kũhoya na mahote kwaria ndeto ikũiguĩka ciĩgiĩ ũthamaki. Ũguo nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ, kanitha nĩ ũngano wa andũ arĩa mena Ngai na arĩa mahunjagia kiugo kĩa Ngai. Na nĩgetha macokanĩrĩre manyitanĩre mahunjie kiugo kĩu kĩa Ngai rĩ, mathiaga kuo nĩ tondũ Ngai ekuo na nĩ tondũ Ngai nĩ onekaga kuo. Ũguo Ngai ndonekaga handũ hothe. Na Isaia yugaga mathai Ngai hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka na mũmũcarie hĩndĩ ĩrĩa e hakuhĩ. Koguo ti kũndũ guothe na ti handũ hothe, no harĩa amũrĩirwo akerwo nĩho Ngai nĩ atĩĩte na Ngai nĩ okaga ho. Koguo Ngai no age gũthiĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe, no Ngai nĩ athiaga hau amũrĩirwo na hau hatuĩtwo nĩho hake. Thĩinĩ wa ibuku rĩa kana mahinda ma athamaki, nĩ ũkũririkana Daudi thutha wa gũtwarana rũgendo na Ngai, thutha wa kuona maũndũ marĩa Ngai ekĩte, thutha wa Ngai kũruta ũira na akoiga I have seen a man after my heart, nĩ ngenetio nĩ Daudi, nĩ mũndũ wa ngoro yakwa. Ngai akĩhe Daudi victory after victory, akĩhota gũkonka matũra maingĩ, akĩhota kwĩnyitĩra na akĩhota kũgĩa na ũtonga mũingĩ, na Ngai agĩtũma rĩtwa rĩa Daudi rĩnenehe mũno. Ũndũ ũrĩa ingĩka in return, no njakĩire Ngai wakwa hekarũ kana kĩgongona gũkũ Jerusalem. Ũguo Daudi thĩinĩ wa mathugunda make agĩthugunda ũtonga wakwa na indo iria Ngai ahete nĩ ngũmwakĩra hekarũ. No Ngai akĩmwarĩria akĩmwĩra nĩ ũndũ wa thakame ĩrĩa ũitĩte, we tiwe the right person kũnjakĩra hekarũ, no nĩ ngakĩrwo kĩgongona nĩ your son Solomon. Ũguo kĩgongona kĩa Ngai na kanitha wa Ngai wakirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Suleiman, na akire kũringana na instructions iria Ngai amũheire. Ũguo nĩ Ngai wathanire na agĩathana gũcamanagio kuo nĩgetha andũ acio magathiĩ magathomerwo watho, makaririkanio ũhoro wa kĩrĩro gĩake gĩa kũrũmĩrĩrwo, na makaririkanio ũhoro wa maũndũ mao na mawatho marĩa Ngai atuĩte. Ũguo matingĩcemanirie handũ hangĩ o hothe, na nĩ tondũ nĩ moimĩte matukũ marĩa marĩ ma Musa ma hema, rĩu matũnganaga hekarũ-inĩ na matũnganaga mena muoroto. Matingĩathire hĩndĩ ciothe, mathiaga rĩrĩa marathiĩ gũthomerwo watho, na ĩgĩthondekwo wega na kĩgongona gĩgĩthondekwo. Na Ngai, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Suleiman akĩruta igongona kĩgongona-inĩ kĩu na agĩthĩnjĩra Ngai ndegwa ciarĩ nyingĩ mũno kĩgongona-inĩ kĩu, to an extent ya atĩ Ngai oigire nĩ ndakena nĩ igongona rĩanyu kana nĩ igongona rĩaku. Na Ngai ũtukũ ũcio nĩguo acereire Solomon akĩmũũria ũkwenda ngũhe kĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ akenete nĩ tondũ ũrĩa Solomon ekĩte. So matukũ marĩa tũratũra ndiramenya nĩ tondũ wa kana nĩ andũ maretha content ya kĩndũ gĩgwĩtwo gwetha following thĩinĩ wa kana mitandao, kĩndũ kĩngĩ trend, kana kĩndũ kĩngĩ trend, tondũ andũ nĩ maregete gũtrend na ũhoro wa ma. Ona mwaria wa ũhoro ũcio ti tondũ ndoĩ, aca, nĩ oĩ, no rĩu kaũndũ karĩa kangĩtũma trend, ta rĩu tũngĩthiĩ harĩa tũrũgame haha nja, niĩ njoe microphone nyanjie kũina nyĩmbo icio ciakwa ndaina, mũndũ ũngĩ nake oke arũgame na yake harĩa nake anjie kũina maũndũ mangĩ ma matũhũhũ kana kwĩra andũ angĩ matũhũhũ, ũgũkora ũrĩa nĩ athiũrũrũkĩrio mũno na andũ nĩ maingĩha mũno na andũ manjia kugĩrĩria mũno, nginya arĩa nyuma nao hakuhĩ moime harĩa nyuma mathiĩ magathikĩrĩrie kũ, mathiĩ magathikĩrĩrie harĩa. He mũndũ ũmwe ndaiguĩte wahunjagia ũhoro wa Ngai rĩmwe. Andũ aya marũgamaga, I think arĩ o mũini, andũ aya marũgamaga tene makarũgama thoko-inĩ, mũndũ akaheana ũhoro wa Ngai, no hagĩcoka harĩa kando rĩ, hagĩcoka mũndũ, hagĩũka mũndũ wa acrobats, nao makĩanjia gwĩka acrobats ciao. Handũ harĩa hakĩiyũra nginya arĩa marĩ gĩthomo-inĩ makiuma makĩehera. Mũndũ ũyũ wa Ngai agĩtigwo akĩyarĩria. So kĩndũ kĩrĩa onire kĩega, oire kameme gake agĩthiũrũrũka gĩthomo-inĩ kĩrĩa arutĩte cati ĩkĩrĩte mũtwe, akiugaga mbu, na thutha wa kuga mbu, gĩthomo kĩrĩa ningĩ kiumaga kĩa acrobats makiuma makĩrũmĩrĩra mũgũrũki wĩna microphone. Athire akĩmarũgamia o harĩa kũhunjagĩria na akĩmera gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njĩke ũguo, tondũ mũtiendete ma na mũtiendete kĩndũ kĩrĩa, na nĩkĩo ndeka ũguo nĩgetha wona muoka haha rĩ, rĩu ndĩmwarĩrie, tondũ ndamũgucĩrĩria na ũhoro ũrĩa mwega, mũtirenda. Mũtirenda kũigua. Kũigua na mũtirenda gũka. So niĩ ndĩ haha kuga atĩrĩ na kwĩra mũthikĩrĩria, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Andũ aingĩ, angĩ nĩ a wĩtĩkio mũnene, angĩ nĩ a wĩtĩkio mũnyinyi, angĩ matiũĩ mangĩthiĩ kũ, matiũĩ mangĩrũmĩrĩra kĩ. Na kwĩ andũ thaa ici tũraria nawe meciria mao magagĩte, ĩ nĩ kũrĩ Ngai ĩ Kana kana gũtirĩ. Gũtirĩ. Wathiĩ comments-inĩ iria ci ũhoro-inĩ ũcio rĩ, ũgakora andũ aingĩ nĩ arĩa maracaidi na kanitha ti kwega na kanitha nĩ Tondũ tũhinyĩrĩirio. Makoragwo metereire confirmation. Ĩĩ, makoragwo metereire confirmation. Rĩu ĩconfirmĩtwo nĩ mũndũ wa Ngai. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ no ngorwo niĩ ndirĩ following nene, no ingĩrũgama njuge kanitha gũtirĩ Ngai, all of a sudden nĩ Ũngĩtuĩka uproar. Popular. Ingĩtuĩka popular, ũngĩnyona mĩtandao-inĩ yothe, gũtirĩ kũndũ itangĩtwo ũmũthĩ. Ta rĩu tiga wĩ mũrata wakwa ndĩrakũhũrire thimũ ũranjĩta rĩ, gwĩ kũndũ kũingĩ mũno ona njarĩtie kiugo kĩa bata ũmũthĩ na kĩiguo ndingĩtwo. Ĩĩ, ndũngĩtwo ũthiĩ uge nĩ Tondũ kũrĩ kiugo Ngai. Kĩu gĩtigũtrend. No korwo gũtirĩ gũtirĩ No Ngai korwo nĩguo ndĩroiga ũngĩtwo gũtirĩ. Mũno. Kingĩtrend mũno. Rĩu rĩ, mwaria wa kiugo gĩkĩ rĩ, ambire akĩhũra kiugo gĩkĩ akiuga kĩrĩkanĩro ti kiugo kĩa Ngai, tondũ gĩkĩ nĩ aramenya nĩkĩo tũngĩmũcirithia nakĩo. Na akiuga wenda kũmenya Ngai rĩ, thoma maathani na ũgĩe na maathani ngoro-inĩ ya Boina. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, maathani tũgũthoma kwa ngoro gĩkĩ ti kiugo kĩa Ngai? Akorwo kĩrĩkanĩro ti kĩa Ngai na nĩho maathani macio mandĩkĩtwo rĩ, tũkũmathoma kũ? Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, tene Bibilia ĩno ĩtanoka rĩ, maandĩko maya mandĩkagwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo gĩkũnjo. Ũgathiĩ ũgakora thĩinĩ wa hekarũ kwĩna gĩkũnjo kĩa mũnabii Isaia kĩrĩa kĩarĩtie maũndũ marĩa mothe marĩ marĩtio nĩ Isaia, kwĩna gĩkũnjo kĩa mũnabii Jeremia, kwĩna gĩkũnjo kĩrĩa kĩngĩ, ciothe ciandĩkĩtwo ikaigagwo hekarũ-inĩ. So nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona mũndũ wa Ngai ndarĩ na access ya gũkinyĩra ũhoro wa Ngai, tondũ no athire athomerwo hĩndĩ ĩrĩa athiĩ hekarũ-inĩ. No rĩrĩa civilization yokire rĩ, maandĩko macio mothe marĩ thĩinĩ wa gĩkũnjo nĩmo moirwo magĩkompairwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, na tũkĩgĩa na Bible ĩno ĩrĩa ĩngĩkinyĩrwo nĩ mũndũ wothe, na ĩrĩa ĩngĩthomwo nĩ mũndũ wothe, na ĩrĩa mũndũ wothe angĩhota gwĩthomera. Na nĩ ũkũririkana ona Jesu rĩrĩa aingĩrire hekarũ-inĩ oigire anengerwo gĩkũnjo kĩa mũnabii Isaia, harĩa athomire akiuga, "Roho wa Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, tondũ nĩ anjitĩrĩirie maguta mũtwe hunjĩria thĩni ũhoro ũrĩa mwega, na arĩa mohetwo ndĩmere nĩ kũrĩ mwaka wa kuohorwo." Koguo kĩrĩkanĩro nĩ kiugo kĩa Ngai. Arĩa marerwo ti kiugo kĩa Ngai, kĩrĩkanĩro nĩ kiugo kĩa Ngai. Na mũndũ wothe ũngĩcira na acirithie mũndũ outside the Bible, ũhoro ũrĩa araria ti wa Ngai, tondũ ũhoro wa Ngai ũmbĩcĩtwo na maandĩko maya. Na nĩkĩo Revelation yugaga atĩrĩrĩ, ona matukũ ma mũico nĩ gũgoka false prophets, anabii a maheni, na nĩ makarathaga na magetia mwaki ume igũrũ. Na mwaki rĩtara rĩa ũgacuka na ũkoneka nĩ woka. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩgetha tũmenye kana nĩ mũnabii wa ma kana nĩ wa maheni, tũbatiĩ kũmũthima na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. So maũndũ marĩa areka angĩkorwo matiraringana na kiugo gĩkĩ, ona angĩtia kĩ gĩũke, ona angiuga thĩ thire na tuone nĩ yanjia gũthira, ti wa Ngai. Ĩ Koguo nĩ rĩ- maandĩko maya kana kĩrĩkanĩro gĩkĩ Ngai aroiga atĩĩte kiugo gĩake gũkĩra gũkĩra rĩtwa rĩake. Rĩtwa rĩake, o maandĩko maya. Na no mo oigĩte atĩ ũrĩa ũkongerera nĩ akongererwo matũhũhũ, ũrĩa ũkarutaruta nĩ akarutwo mũtĩ-inĩ wa muoyo. So maũndũ maya marario matarĩ haha rĩ, mũndũ ũcio rĩ, nĩ kũhĩtithia arahĩtithia andũ. Na Jesu oigire atĩ ũrĩa ũkahĩtithia kamwe ga tũtũ agekĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo. Koguo ituĩro rĩa mũndũ ũcio already nĩ arĩtuĩte. Na actually ona maandĩko oro maya rĩ, ithuĩ tomo maroiga atĩ matukũ ma marigĩrĩrio rĩ, andũ magathikagĩrĩria kĩrĩa marenda kũigua. Ya thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo, andũ nĩ makeyethagĩra. Ona rwĩmbo nĩ rwainĩtwo tene mũno rũigaga atĩrĩ, Roho nĩ oigaga mũno mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, makaigua maroho marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono. So andũ makethera ahunjia ao, anabii ao, arĩa marĩmeraga maũndũ marĩa marenda kũigua na arĩa marĩmarathagĩra maũndũ marĩa marenda kũigua. You can bear me witness, kanitha wa tene nĩ twathiaga tũkerwo mehia nĩ moru, na ngorwo nĩ woimbũra na nĩ wetĩkia Jesu na nĩ wahonoka, nĩ gũtigana na mehia. Niĩ nĩ thomete kanitha ũrĩa barozi ũngĩamenyekire nĩ wĩhĩtie, wanagĩrĩrwo mũthenya wa Sunday, ũgatangathwo kanitha wothe ũiyũrĩte, gũkerwo Joseph Njenga kuma ũmũthĩ ti wa ngwatanĩro itũ, na mũngĩkamuona na hau nja agerete njĩra ĩno kana ĩno, agĩka ũũ kana ũũ, ndakana associate na kanitha witũ. Rĩu ũcio tũmũtuĩte ta ndũrĩrĩ ena kũu nja, na kwahoteka ona gwathiĩ open air hau hau thoko-inĩ kana crusade, ũkanĩrĩrwo na kameme nĩgetha nginya andũ arĩa me itũra rĩu mamenye, makuona ũkĩmaramara, mamenyage we ndũrĩ wa kanitha. No rĩu matukũ marĩa tũratũra rĩ, nĩ tondũ mũno rĩngĩ wa gũkorwo ahunjia, reke njuge ahunjia na ndĩmũhunjia na manyite wega, nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ maraegemea mũno mwena wa kĩrĩa tũrona. Kana kĩrĩa kiumaga kĩgongona. Kĩgongona-inĩ. Ndĩraruta taithi ndungu rĩ. Ũgakora mũndũ ũcio ona Ũngĩnjorota. Ona angĩhia, mũndũ ũcio ona angĩkorwo nĩwe warũgama ahũra thirikari ĩrĩa ĩkuo, mũndũ ũcio ndangĩorotwo. Atie sawa. Ĩĩ, ndangĩorotwo na ndangĩarĩrio, tondũ wa mbere arĩrio nĩ atiga gũka kanitha na kĩrĩa kĩraumaga hau. Na reke ngwĩre, ndĩrarekiri kũmenya andũ acio masapotagwo nginya nĩ acirika. Ũgakora acirika nĩ moĩ mũndũ ũcio rĩ, kwerwo nĩ keyboard ĩragũrwo rĩ, nĩ ĩrutagĩra ta 3/4. Koguo ona acirika matingĩenda orio. Matingĩenda orio tondũ nĩ megũkua mũrigo ũritũhĩte gũkĩra ũrĩa marakuaga. So ũgakora mũndũ ũrĩa rĩ, rĩu nĩ akinya handũ nginya ha gũ control arĩa maratongoria, nginya mũhunjia, tondũ rĩrĩ, mũndũ ũyũ aikara nĩwe ũthiaga akona nyũmba kwa mũhunjia gũtirĩ kĩna, agathiĩ na hau akagũra akarehe. Mũndũ ũyũ nĩwe ũthiaga akona mũhunjia nĩ arabatara gũcenjia gakari karĩa arathiaga nako, akamobilize andũ arĩa me kũu kanitha, makagũra ngari nĩgetha ĩthiage na mũhunjia ũcio. Mũndũ ũcio e kanitha kũu nĩ untouchable. Koguo tuge nĩ anyitire kanitha mateka. Nĩ anyitire kanitha mateka, hakuhĩ akinye to an extent ya kwĩra mũhunjia, ũrĩhunjagia ũũ Sunday ĩno, ũgatũhunjĩria ũũ. Ndũkanahunjie ũhoro wa njohi. Ĩĩ, ũguo rĩ, nĩ tweheria Roho Mũtheru position-inĩ yake, na kanitha ũcio nĩ watiga gũtuĩka wa Ngai. Koguo ũrĩa ũroiga kanitha gũtirĩ Ngai rĩ, no akorirwo ũraria ũhoro wa kanitha ta ũcio, tondũ nĩ watiga gũtuĩka wa Ngai. Rĩu wanjia gũcontrol nĩ meciria ma mũndũ. Ũguo rĩ, kanitha ango nĩ tũkwenda ũheke gĩtĩo, na makĩria andũ a Ngai na ahunjia, nĩ tũcokie dignity ya kanitha na tũcokie kanitha harĩa warĩ kĩambĩrĩria. Twĩtigĩre Ngai nĩ aprovidaga. To nginya nduĩke atĩ nĩ ndabow low, that low, atĩ nĩgetha nduĩke nĩ ndahaka mehia ma mũndũ maguta nĩgetha atuĩke nĩ arĩ nĩ providagĩra nake ndakanarĩrio oneka ũru. Ngai witũ nĩ oĩ kũheana. Nĩwe woigire Aisiraeli makĩringa Jordan nĩgetha makagĩe na magai bũrũri wa Canaan, akiuga mũhĩrĩga wa Lawi ndũkanagaĩrwo kĩndũ, na nĩoĩ biũ biũ othe moimĩte mũthimo-inĩ wa Jakubu na othe nĩ mabatiĩ kũgaya, no akiuga Arawi matikanagae, no makarĩaga kuma kĩgongona-inĩ. Ngai ũcio ũigĩte marĩage kuma kĩgongona-inĩ, ona ũmũthĩ no ahote kũ provide kuma kĩgongona. Na andũ arĩa marahũra mĩhothi na makahũra icunjĩ cia 10, it is biblical. Kũhotha nĩ biblical, kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ biblical, kũruta kĩndũ gĩtagwo magetha nĩ biblical, kũruta mũro wa mbere nĩ biblical. Andũ manyite wega, maũndũ macio mothe nĩ marĩtio nĩ kĩrĩkanĩro na mũndũ Nginya thanksgiving. Ya, na ngatho, thanksgiving. Na mũndũ ũgwĩtwo Paulo nĩ acokire akĩaria thĩinĩ wa ibuku rĩa Galatia, akiuga, "Gayanagai indo cianyu ciothe iria njega na andũ arĩa mamũrutaga ũhoro ũyũ." Koguo ona gwĩkĩra gĩcunjĩ gĩaku mbahaca gĩtarĩ gĩa mũhothi, gĩtarĩ gĩa gĩcunjĩ gĩa 10, ũthiĩ ũgayane na ndungata ya Ngai ũrĩa ũkũrutaga ũhoro wa Ngai nĩ maandĩko. Ũguo rĩ, mũndũ ũrenda kũdivert meciria ma andũ na kũmaruta kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ, nĩ ethe content ĩngĩ ĩtarĩ ya kũringithania na maandĩko, tondũ kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩtirĩ hĩndĩ gĩgathario na gĩtirĩ hĩndĩ gĩgathenga. Na andũ matige kuona ta kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ kĩagire value, tondũ andũ marekĩrĩra mũno maandĩko marĩa ma merũ na makoigaga atĩ Jesu ndarĩ handũ aririe ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ ngwenda gũcorrect mũndũ wĩ haha atĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ kĩaragia ũhoro wa prophecies na maũndũ marĩa magoka, no kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩaragia ũhoro wa prophecies iria iburubirĩtwo na ingĩ Kũhingia. Ya, O Jesu okire okire kũhingia. Kũhingia. Na nĩkĩo oigire, "Niĩ ndinoka gũtharia watho, no ndoka kũũhingia na ndoka kũwĩkĩra hinya." Koguo rĩ, maũndũ marĩa marĩtio hĩndĩ ya nabii Jesu, ndarĩ ũndũ ona ũmwe athengirie na ndarĩ ona ũmwe eheririe. Okire nĩgetha amekĩre hinya. Ũguo akorwo andũ nĩ merĩtwo marutage gĩcunjĩ gĩa 10, ndũkanoige atĩ gĩtiagĩrĩire kũrutwo atĩ tondũ twĩ kĩhinda gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Ndwagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra kĩarutwo gĩthiaga kũ. Ndwagĩrĩirwo gũthingata andũ acio maheanaga rĩ, maheanaga nĩ tondũ wa kĩ. Ta rĩu rĩ, kanitha kũrĩa ũthiaga rĩngĩ barozi rĩ, kũndũ kũu nĩ kũrĩ watchman ũroraga kũu. Kũndũ kũu nĩ kũrĩ maintenance yekagwo kũu. Kũndũ kũu kwĩ bills cia thitima na iria ingĩ ikoragwo kũu, na ciothe nĩ irĩhagwo. Na kanitha ndũrĩ hĩndĩ wĩragwo atĩrĩrĩ, Sunday nĩguo tũkarĩha watchman tũgĩkaga maũndũ Ona marĩa mangĩ. thitima. No komiti ya kanitha rĩ, mũico wa mweri wa kinya, just like any other staff, nĩ mamenyaga mũndũ ũcio nĩ abatiĩ kũrĩhwo. Mũndũ ũcio akoerwo gĩcunjĩ gĩake akarĩhwo, arĩa angĩ mararuta wĩra kũu makarĩhwo, arĩa angĩ mareka maũndũ marĩa mareka makarĩhwo, including mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩ kũu, tondũ nĩ abatiĩ kũrĩa kĩgongona-inĩ. So andũ nĩ matige kũhũra makiugaga hunjia nĩ agũta nĩ ithayũ. Niĩ nĩ ndĩrutagĩra wĩra wakwa na moko makwa. No nĩ kũringanaga na mĩto ĩrĩa Ngai ĩtĩte andũ nao. Ngai nĩ etaga mũndũ agagwĩta ũtuĩke full time minister, na agwĩta ũtuĩke full time minister, kĩgongona kĩu akũhe nĩkĩo kĩagĩrĩirwo nĩ gũkũprovidera. So andũ matige kũnyarara na matige kũnyarara ndungata Na cia still no Ngai. wega kũmenya ona agwĩtĩte ũtuĩke full time minister, no ĩkorwo nĩ kanitha nini. No ikorwo nĩ kanitha nini. Koguo ti kuga ndũkũruta wĩra tondũ nĩgetha ũtuĩke full time minister, kanitha nĩ ĩrabatara kĩrĩa, facilities, Na nĩ rĩngĩ ĩrabatara equipment. Ona rĩngĩ nĩyo ĩrakũrĩa kuma mũhuko That waku. is it. So, Koguo nĩwe nĩ ũgũbatara ũrarũgama kaũndũ nayo. ũreka nĩgetha wambe ũmĩ-support, Ũmĩ-support. ĩrũgame na ĩkorwo yagĩa cirika Ĩgakũrũgamia nĩgetha ũtuĩke thutha. full time minister, Na ĩgakũrũgamia tondũ wathaka thutha. nĩ ũgũ-compromise. Rĩu rĩ, andũ makĩmenye atĩrĩrĩ, na arĩa maroiga, angorwo andũ nĩ maroiga kanitha gũtirĩ Ngai, nĩ matige kũ-frame ndeto ĩyo na njĩra ĩyo, tondũ kanitha ndũiga ti nyũmba ĩyo. Andũ arĩa monganaga nĩgetha mamathie Ngai, na nguga kiugo ndĩroigire Barozi Sunday kanitha-inĩ, atĩ o handũ o handũ nĩ harĩ roho ũrĩa ũthamakaga ho. Kanitha angĩkorwo ya dedicate-irwo Ngai, roho wa Ngai nĩwe ũthamakaga kuo. Koguo nĩ kwa Ngai, na Ngai nĩ okaga. Harĩa Ngai arawakiricwo nĩ okaga. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ mũkawa-inĩ ũtware bamĩrĩ yaku mũkawa rĩ, na wĩ mũthuri biũ wĩna mĩaka yake karũndo, wĩna nginya nderu, no ũngĩkinya atĩ ũgũtwarĩte ciana ciaku igakene na igacuhe, wakinya kũrĩa nĩ ũnyitagwo nĩ roho wa mũkawa. Onawe ũgakora nĩ ũikarĩire kĩ, nĩ ũikarĩire mũcuha. Wega biũ. Wanjĩrĩirie gũcuha Warigwo na Ngai gũtirĩ niĩ. mũndũ ũngĩkũ blame kũringana na harĩa agũko Harĩa ũrĩ. kũringana na harĩa agũkora, tondũ roho ũcio nĩguo waku. Ona ũngĩthiĩ kũrĩa beach-inĩ, nĩ tũgũkorwo ũrutĩte nguo wĩkĩrĩte cia beach. Mũngona na cia beach, na ũngĩngora njĩkĩrĩte ũũ na ndĩ Nĩ beach, tũkuona wĩna gathĩna. Nĩmũkuona ndĩna gathĩna. Tondũ hau ti kanitha. Hau ti kanitha. Na hau ti handũ obici nyuma nĩ mũkuona mũndũ ũyũ ena gathĩna. That is No true. ndakinya kũu, gũciruta njikare ta andũ arĩa maikaraga kũu na nyingĩre maĩ-inĩ. Very true. Na akorwo ndiũĩ gũtubĩra, njĩkĩrwo gĩtiubu kĩrĩa andũ mekĩragwo, kĩanjĩrĩrie kũhũra maĩ. Rĩu ĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩngora hau anjie kuga anga pastor witũ ndĩronire ahana rĩ, nĩwe ũngĩkorwo ena thĩna, tondũ niĩ ndĩrareactire kũringana na environment ĩrĩa ndĩrarĩ. Koguo rĩ, kanitha angĩkorwo wa dedicate-irwo Ngai, arata akwa na eroreri, menyai kũu Ngai nĩ akoragwo kuo. Na kũu Ngai nĩ okaga. Na ndiũĩ kĩrĩa kĩragiria andũ arĩa manathiĩ kĩama, kanitha-inĩ Ngai akamaringĩra kĩama na makahoerwo maũndũ magekĩka. Ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma makire na mage kuga niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai, tondũ nĩ ndanathiĩ na tũkahoya na Ngai ageka. Na niĩ ndiraria ũhoro wa ciama iria cia kũbĩkwo, ndĩraria ũhoro wa kĩama kĩa Ngai, tondũ maandĩko nĩ moigaga atĩ ciama na morirũ nĩ irĩrũmanagĩrĩra na arĩa metĩkĩtie. So nĩ kũrĩ ciama, na arĩa mararia nginya arĩa mena kũu nja, ndikũmũgetwo marĩtwa, tũramamenya, arĩa marahũra ũhoro wa Ngai na makahũra ahunjia makiugaga gũtirĩ kĩama, gũtirĩ mũhunjia ũhonanagia. Wa mbere, mũhunjia ndahonanagia, gũtirĩ mũhunjia ona ũmwe ũhonagia. Ngai nĩwe ũhonagia, na Ngai ahonanagia ihinda rĩrĩa atuĩte nĩrĩo rĩake rĩa kũhonia. Ta rĩu ngũrie rĩ, hĩndĩ ya the blind Bartimaeus, kwarĩ na itumumu cigana ciarĩ kũu? Nyingĩ. Ciarĩ nyingĩ mũno, but ihinda rĩakinyire tu rĩa Bartimaeus, nĩwe werirwo coka kuona. Actually, ona Jesu ndahonagia andũ othe. In fact, ciama iria Jesu aringĩte ti nyingĩ. Ti nyingĩ. Ndini gĩtũmaga andũ mende kũ-assume atĩ atĩ tondũ nĩ tuoka ithuothe tũrĩ arwaru, no nginya ithuothe tume ona no tũkiugaga nĩ ũhoarwo twahona. mũthĩ ũhone next year. Arabu Ĩĩ, kwĩ ihinda To nginya rĩaku ti ũhone. ikinyu thaa ici, no ũhone next year. Kiugo nĩ kĩaingĩra thĩinĩ waku, nĩ cia maroho marĩa megũtomentaga nĩ ma command mũime, no ihinda rĩrĩa riuma rĩo rĩngĩ ti ikinyu. So nĩ ũkuona mũndũ ũgũkĩte agĩthuaga, agĩthiaga na crashes, acoka onacio. No ti kuga atĩ Ngai ndanamuona, ihinda rĩake rĩrĩ o njĩra. He hĩndĩ Ayubu aririe ciugo na akiuga nĩ kũrĩ hĩndĩ njethaga Jehova mbere yakwa no ndingĩmuona, ngamũrora na thutha wakwa ndingĩmuona, ngamũrora mwena na ngamũrora mwena ũyũ ũngĩ na ndingĩmũringia ritho. No nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa njũĩ nĩ atĩ e handũ hake harĩa arutagĩra wĩra, harĩa aikarĩte. Ũguo he harĩa Ngai akoragwo akĩruta wĩra wake, na tũtingĩmũ-command atĩ rĩu ruta, ĩĩ, tũmũtindĩkĩrĩrie atĩ no nginya wĩke ũũ. Na Ngai nĩ ekaga harĩa arona nĩ habatiĩ gwĩkwo. You remember the incident ya kĩrĩma gĩa Karimeli, rĩrĩa Elija ambatĩte na anabii a Baali? Hĩndĩ ĩyo no nginya Ngai angĩokire nĩgetha e proof atĩ we nĩ Ngai. Tondũ we Kũringana na ũrĩa situation yarĩ, no nginya Ngai angĩokire. Ona No ithuĩ twanona twanarũgama nginya crusade-inĩ icio, ũkarũgama ona ndũrĩ wahoera mũndũ And by akahona. the way, nĩ wega tuge ta rĩu hau wagweta kĩrĩma gĩa Karimeli rĩ, they believed Ngai nĩ egwĩka ũndũ, but you have to pray, tondũ ti wikare ũguo mahoyaga na magathiĩ kũrora. Na nĩkĩo na mũmũthĩ wahoera mũndũ rĩ, aigua tahona, athiĩ thibitarĩ gũcekwo. Nĩ athiaga ona mũhunjia nĩ amwĩraga angĩkorwo mũrimũ waku rĩngĩ nĩ mũrimũ tũtarona rĩ, nĩ wĩragwo coka kũrĩa wathimĩirwo, ũthiĩ ũthimwo And let rĩngĩ. me also say, No, I proof have also followed international preachers. Andũ ta Joshua Selman, apostle. Nĩ akoragwo na tent ya mandagĩtarĩ harĩa kanitha-inĩ. Nĩgetha ndakũhoera rĩ, ti ũthimwo. Ya Go and confirm. So nĩ wega tũtuge atĩrĩrĩ, ta rĩu ndatheka nĩ rĩrĩ, tũraria ũhoro wa kaũndũ. Ta thoma message ĩno na ndũkae gũthoma mũno wandĩka. Thaa ici tũraria haha. Ĩno ĩ kĩanda. Ĩ. Thanks for messaging us. Ah, ĩyo igũrũ. Okay. Hi, Baruthi. I'm a follower to your show. Had you say you can help? I heard you say. I heard you say you can help somebody with problem of evil spirits. I need help. Ah, good. Rĩu teo ngwĩka atĩa? Batiĩ gũtwarĩra ũ? Okay, kanitha gũtirĩ Ngai. Ahunjia tiega. Batiĩ gũtwarĩra ũ? Rĩu nĩwona, rĩu arĩa mararia ndeto ĩyo nĩwona nĩmatũchanganya. Na matwĩra gũtirĩ Ngai rĩ, matiratwĩra nĩ kũ Ngai Ta rĩu akoragwo. Mũndũ wamwa gũtirĩ Ngai, mwĩre ahunjia tiega. Okay, egũthiĩ kũ? Rĩu mũndũ ũyũ nĩ wamũraga. Andĩka thaa ici, ũngĩrora message ĩno yandĩkwo thaa cigana? Thaa ici 12 12. Mũndũ ũcio nona nĩ wamũima mwĩhoko, tondũ rĩu wamuonia atĩrĩrĩ, situation harĩa yagũkinyia na maũndũ macio maragũthĩnia na gũtirĩ authority igũrũ rĩaku ĩngĩgũteithia, we mũtũrĩre waku nĩ wakinya mũthia. So Ngai ekuo, na mugi wa ciugo icio ndĩramũkondemuo rĩngĩ na ngamwĩra Ngai ekuo, tondũ atwĩra kĩrĩkanĩro ti kĩa Ngai, agĩtwĩra kanitha gũtirĩ Ngai, aracoka aroiga ona thiomi ici andũ mathiomaga nĩ cia kwendia guoya. Mũhunjia akĩenda kwenderia andũ guoya, gũtirĩ thiomi. I am a witness, Barothi. Niĩ ndĩ mũini na mũini ũinangĩte tondũ ndĩna mĩaka 31 kuma ndanjĩrĩria kũina, na thĩinĩ wa mĩaka ĩyo rĩ, nĩ ndawitnessire mũini ũmwe wokire ũini-inĩ ainaga nyĩmbo cia secular, but according to the messages na ũrĩa ainaga rĩ, nĩ ũkũhota kũngĩnji ũigue mũndũ ũyũ tene he hĩndĩ oĩ Ngai, ati agĩcoka agĩtiga Ngai. So akĩina rĩ, nĩ waigua gwĩ kũndũ arathiĩ akahũra, ona ti ũmwe nĩ erĩ, nĩ arathiĩ akahũra ũhoro wa Ngai, akahũra kiugo kĩa Ngai, akahũra ũhoro wa Ngai, akahũra kiugo kĩa Ngai. To an extent, he rwĩmbo rũmwe rwake ainire, akĩrũina ekĩrĩte kanjũ, nĩ rwa ndaci. Ararũ perform na akĩrũina ekĩrĩte kanjũ. Ndaruona. Na agĩcoka agĩcambia Ngai mũno, agĩcambia roho na agathioma akĩina rwĩmbo rũu. Where is he today? E rungu rwa tĩri. Ũcio ũngĩ eha e rungu rwa tĩri, tondũ kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa ibuku rĩa Agaratia 6 na mweri wa 7 yugaga mũtikanahenio, Ngai ndanyũrũragio. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, maandĩko moigaga ona kũngĩnyitanwo moko, mũndũ ũrĩa mwaganu ndagathiĩ airĩrie atarĩ mũherithie. Koguo andũ arĩa mararia maũndũ marĩa mararia, andũ nĩ maseparate Ngai na maige Ngai kando, marie content ciao na maũndũ mao kando na Ngai. Ũhoro wa Ngai wario nĩ arĩa maraũmenya, na marie makiuga Ngai ekuo na maũndũ marĩa Ngai ĩkaga. Ngai ndahana mũndũ, na Ngai ndarĩ atuĩka ta ithuĩ atĩ rĩu nĩ tũkwanjia kũjoke nake tũkiugaga atĩ anga Ngai ahana, anga Ngai ahana. Ngai nĩ oĩ gũthingata na nĩ athingataga ũhoro wake. No age kũrĩhĩria ũmũthĩ, but in the days to come, kĩu mũndũ ũcio ekũhanda, kĩu nĩkĩo akagetha. No ũndũ ũngĩ mũndũ amenye, nĩ altar ũraka gwaku, no gaka nĩ ũndũ wa ciana ciaku. No wage kũrĩha ũmũthĩ, but rũciaro rwaku nĩ rũgoka kũrĩha nĩ tondũ wa kĩu ĩreka. Mũndũ ũgwĩtwo Naaman ahonio mangũ, Mũndũ ũgwĩtwo Gehazi nĩ amũteng'ereire hĩndĩ ĩrĩa Elisha aregire kuoya indo ciake. Elisha agĩthiĩ akĩmwĩra, "Ndatũmwo nĩ mwathi wakwa tondũ nĩ agĩa ageni, iheo icio kũmũheaga rĩ, ũnenge." Naamani akĩmũnengera. No yo Akĩnengera Gehazi. Akĩnengera Gehazi. Gehazi akĩhũndũka nacio, no ndacokire harĩa Elija arĩ. Acokire hema-inĩ, agĩthiĩ agĩcienjera, I mean, harĩa ndungata ya Ngai yarĩ. Acokire agĩthiĩ agĩcienjera hema-inĩ yake na akĩhitha. Rĩrĩa acihithire hema-inĩ yake rĩ, acoka harĩa he ndungata ya Ngai rĩ, yamũririe atĩrĩrĩ, "Ũgũthiĩte kũ, Gehazi?" Akĩmwĩra, "Niĩ mwathi wakwa ndirĩ kũndũ thiĩte." Akĩmwĩra, "Anga ndigũthiĩte hamwe nawe? Roho wakwa anga ndegũthiĩte hamwe nawe? O rĩrĩa ũkinyĩrire mũndũ ũcio na wamwĩra akũnengere indo, na acuka mbarathi-inĩ yake na akũnengera indo, kuma ũmũthĩ mangũ macio make macio ahonire, we na nyũmba yaku megũtũũra makwĩgwatĩrĩire nginya tene na tene, we na nyũmba yaku." Ũguo nĩ kuga nginya ciana iria itarĩ ho nĩ cianyitwo nĩ mangũ marĩkũ? Macio. Nĩ mangũ macio. Kiugo kĩngĩ kiugaga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, atĩ maithe maitũ marĩa ma tene rĩ, nĩmo marĩire thabibũ ciĩ rwagatha, no ithuĩ ciana nĩ ithuĩ tũiguaga thithi magego. Ũguo kĩrĩa mũndũ ũcio areka nĩ thabibũ ararĩa ciĩ rwagatha, na ciana ciake na rũciaro rwake rũgũtũra rũragĩrwo kana rũgagatagĩrwo nĩ kĩrĩa arĩire na maũndũ marĩa ekire. So I am here strongly to oppose arĩa maroiga kanitha gũtirĩ Ngai. Kanitha kwĩ Ngai, na andũ mũtikae kũhenio. Andũ nĩ mathiĩ kanitha wa Ngai na andũ methomere kiugo kĩa Ngai. Niĩ nĩ challengeaga andũ, andũ nĩ methomere maandĩko ma Ngai. Nĩgetha ndũkae kũhenio ona nĩ ahunjia. Mũndũ ethomere, tondũ nacio marerwo nĩ marahenerio kanitha-rĩ, marahenio tondũ matithomaga Bibilia. Mũndũ nĩ ethomere, mũndũ amenye, mũndũ ataũke, na Ngai amũteithie. Yeah. We ta rĩu twĩ ihinda iritũ mũno. Kwĩna ciana ici tũreta Gen Z. Wacoka ũmere kanitha gũtirĩ Ngai rĩ, na nĩ ũĩ aya nĩ andũ principled na marona maũndũ na njĩra tofauti. Twĩ ihinda rĩa AI. Kĩrĩa gĩgũbindwo AI-inĩ, ciana iria iroka igũtũra ciũĩ gũtirĩ Ngai. Gũtirĩ Ngai. Oh, why are we heading to na generations iria iroka? Rĩu githĩ nduona mũndũ ũcio athũkia rũciaro rũrĩa rwĩkuo thaa ici, na athũkia nginya rũciaro rũrĩa rũgoka? Na araririe at a time andũ mairĩtio ngoro nĩ kanitha. Andũ rĩrĩa ningĩ makinyĩte nĩ ũndũ wa kũirio ngoro nĩ ciĩko kanitha. Irekwo nĩ amwe a ahunjia arĩa mehokeirwo kĩgongona. So andũ na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga hĩndĩ ĩrĩa kũrahonanio tũga question, na hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai aronekana na njĩra nene. No hĩndĩ ĩrĩa mũhunjia ũmwe apoint ũrĩa mũru, tũka glorify kĩũndũ kĩu, gĩkanenehio. Gĩkaglorifywo. Kavwo nĩ media ciothe, andũ makoiga ithe ndona ahunjia aya. Na Niĩ nĩkĩo itendete makanitha macio. Tũgacoka tũka generalize ahunjia othe atĩ othe nĩguo mahana. Magatuo kĩndũ kĩmwe. Magatuo kĩndũ kĩmwe. Niĩ njugire ngĩambĩrĩria kwauma hamwe nani, ndiracaidi na mũhunjia mwaganu, na ndiracaidi na mũhunjia ũthiaga contrary na maandĩko ma Ngai. No nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩhagia na ũrĩa wĩkaga waganu rĩ, nĩ orotwo arĩ we. Nĩ tũtige kuga atĩ kanitha ũhana kana ahunjia mekaga, na nĩkĩo ndarĩkĩrĩria na kuga andũ mathome kiugo kĩa Ngai metaũkĩrwo. Niĩ ta rĩu ona kũngĩũka mũndũ ũhana atĩa, ndangĩni confuse na kiugo. Anjĩre kiugo kĩroiga ũũ, no mũndũ ũtethomagĩra maandĩko, nĩ gũka ũthomerwo maandĩko wĩrwo barothi Paulo arĩirie Timotheo akĩmwĩra nyuaga kanini gagũthondeka nda ti koru. Na waigua nĩ maandĩko moiga ũguo rĩ, rũciũ tũgagũkora na red wine. Na acio arĩa andũ aingĩ metetagĩra ũguo. Ĩĩ, ũgakora mũndũ aikarĩte na red wine thĩ akĩnyua. Wanyita, ũngĩthoma ciugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Rwĩmbo rwa Suleiman, ũcitaũkwo na njĩra ya kĩmwĩrĩ, nĩ ũgũkora dada na ndugu maratũraga kanitha marĩ ega, nĩ manjia gwĩtana gatutura gakwa, ndiũĩ anga wĩ mũthaka, anga tũmaitho twaku tũhana. Andũ acio ũkora nĩ moimire gĩthomo-inĩ, na wamoria magakũrũgamĩria kĩ? Magakũrũgamĩria He handũ maandĩko. mũtatũthomagĩra, Ĩĩ, he mũtiendaga handũ tũmenye. mũtatũthomagĩra. Nĩwona rĩu rĩ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ tondũ nĩ aregire gwĩthomera ũhoro ũcio, ndanamenya waragĩrio ũũ, waragio nĩkĩ. Nake mũmũhei rĩ, tondũ nĩ arenda he kĩndũ arenda kuma kũrĩ we, nake akamenya ũhoro ũyũ ndaũthoma rĩ, ngũgeria gacĩra gaka nĩgetha nyite meciria ma mũndũ ũyũ na ndĩmwĩre nĩ Ngai wĩkĩte atĩa, nĩ Ngai warĩtie ciugo icio. No niĩ nĩ ngwenda kuga atĩ kĩrĩa Ngai arĩtie nĩ kĩricembũraga Ngai kana nĩ kĩhananaga na Ngai. Ũguo angĩkorwo character ya Ngai nĩ ma, kiugo kĩrĩa tũraria nĩ gĩtuĩke kĩa ma. Angĩkorwo character ya Ngai nĩ ũthingu, andũ a Ngai nĩ maikare marĩ athingu. No mũthĩ gũtiramakania taitũ ĩrĩa mũndũ etagwo. No wĩtwo apostle, no wĩtwo chief apostle, no wĩtwo bishop, no wĩtwo archbishop, no angĩkorwo ũrĩa ũreka tiguo Ngai athanĩte, niĩ no ngorwo ndĩ mũnini mũno na ngorwo ndiramenyeka na ndiũĩkaine, no angĩkorwo ũrĩa ũreka, niĩ kĩrĩa kĩngenagia kĩa Ngai nĩ atĩ ndagarũrũkaga. No ona ũrĩa oigĩte tene, o rĩrĩa maandĩko maya mandĩkirwo ma, ona thĩ yothe ngĩgarũrũka yuge tiguo, ndangĩrũmĩrĩra thĩ atĩ tondũ nĩyo majority, ekũrũgame Ngai. Na nĩkĩo hakinyaga handũ akera Musa, andũ aya ona ndamarutire kũrĩa rĩ, ehera gatagatĩ-inĩ kao, nĩ ngũmanina. Tondũ Ngai ndangĩacaidire nao atĩ tondũ nĩo aingĩ. So ona ũmũthĩ Ngai ũcio ndacenjetie. Na nĩ ngwenda kuga ona andũ arĩa maranjĩrĩria kanitha na arĩa mekuo ahunjia na niĩ na mũnyite mwĩ thĩinĩ wa roho, niĩ no wage kũnyenda, no nĩ atĩ ndigatiga kwaria ma, tondũ maandĩko moigaga ma nĩyo ĩgatũkũra ũkombo-inĩ. So angĩkorwo we nĩ ũĩ nĩ kũhenio ũhenagia, ũhenagia andũ, mũhenio nĩ arĩ matukũ, nĩguo Mũgĩkũyũ oigire. Na andũ acio nĩ magakinya handũ mamenye nĩ kũmahenio mahenagia. Na ituĩro rĩaku ningĩ nĩ inene, ituĩro rĩaku nĩ inene. Ũguo rĩ, tũtige kũ-generalize-wo, ũrĩa mwaganu nĩ orotwo nĩwe mwaganu. Kwĩ mũndũ ũngĩ mũthingu. Elija athire agĩkoma kamwethia-inĩ handũ kamũtĩ-inĩ, na nĩ gwĩtigĩra tu Jezebeli, na akĩona nĩ ekũragwo. No rĩrĩa mũraika wa Ngai amumĩrĩire, amũririe, nĩkĩ ũreka haha? Amwĩrire rĩ, anabii othe aku nĩ moragĩtwo, niĩ no niĩ nyika mũtigaru, acio angĩ othe matigarĩte nĩ anabii a Baali. No kũrĩ ciugo erirwo, akĩrwo, ndirĩ hĩndĩ niĩ ndĩ Ngai ndĩ ndetĩkĩra kwĩninĩra, nĩ ndigĩtie angĩ 7,000 matarĩ mainamĩrĩra mĩhianano. So even today nĩ kũrĩ remnants, kwĩ matigari ma Ngai, andũ matarĩ marethahia, andũ matarĩ maraingĩra maũndũ-inĩ macio marekwo, andũ matarĩ mareka. Mĩnyonyo ĩyo ĩrekwo ĩngĩ no ndĩmĩtire mĩnyonyo, tondũ nginya mũndũ ũtoĩ nĩ ararora akona nĩ kũhenio andũ marahenio. Nĩ ũrarora ũkona biũ biũ nĩ kũhenio andũ marahenio. Maũndũ marĩa mathane nĩ kĩrĩkanĩro matirĩ sarakasi na matirĩ gũikara makĩ-exaggeratagwo atĩ nĩgetha mekĩke. Ũguo angĩkorwo kĩrĩkanĩro gĩathanĩte njũke ngũhoere ngũigĩrĩre moko rĩ, ũguo nĩguo ngwĩka. Maũndũ maya mangĩ ndagemereria rĩ, ta reke ngũhe example ĩmwe. Rwĩmbo rũu ngũinaga rwa Eni Hakore rĩ, he handũ Ngai erire Samsoni atĩrĩrĩ, Samsoni agĩkinya handũ we akĩona nĩ ahũra Afilisti na rũthĩa rwa ndigiri. Amahũrire na ihĩndĩ rĩa ndigiri, tondũ hatiarĩ silaha ĩngĩ angĩahũthĩrire. Akĩũraga Afilisti 1000. Na hĩndĩ ĩyo maandĩko moigaga atĩrĩ, agĩcoka akĩoya ihĩndĩ rĩu akĩrĩka atĩa? Akĩrĩte. Ĩkorwo Samson oire kaũndũ kau oige atĩrĩrĩ, Ngai okagĩra ihĩndĩ-inĩ, angĩatũrire athiaga mbara na ihĩ na na ihĩndĩ. Na athiĩ akahũrwo, na athiĩ agaconoka. No ihinda rĩu Ngai nĩendire kũhũthĩra ihĩndĩ, tondũ nĩrĩo rĩarĩ ho. Ũmũthĩ Ngai angĩnjarĩria anjĩre geithia barũthi, wamũgeithia ũmwĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, nĩ ekwamũkĩra kĩama gĩake. Ũguo tiguo ngũtũra njĩkaga. Na Mũgambo hau wa Ngai wanjarĩria hau hĩndĩ ĩyo. nĩho hunjia mareka mistake. Ta rĩu njĩra ya gũthiĩ na haha Egypt, ngĩtonya gĩthima-inĩ kĩa Jothero, ngĩnyua tũmaĩ. Rĩu ndoigaga ma no he ndungata ya Ngai ĩngĩatahia tũtũ tũmaĩ, Ithuĩ tũtũ nĩ twa gĩthima kĩa Jothero. Njĩra. Acio nĩ ũrĩonaga. And that is why ũrakora andũ Kenya makĩhĩngĩcwo atĩ anga tũhiga twa Goliathu, ngacibwa nga ndũ, and the fact that kĩama nĩ tũtarutwo na maĩ maya, no ũthiĩ handũ ũrabatara kũhoera mũndũ, ndũgũthiĩte wĩbangĩte, maĩ tu ũmarĩrie na ũhutie mũndũ ũcio namo. Hĩndĩ ĩyo mahũthĩke ta maguta mahũthĩke na hone. Ndũgũtũra ũhũthagĩra maĩ. Ndũgũtũra haha. Ti uge haha rĩu. Tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, hena kĩrĩa Ngai amũrĩte kĩa That is hĩndĩ ĩyo it. ĩngĩ. Exactly. No rĩu thaa ici tondũ hatira hau marĩ, nĩ ndirikanaga handũ twathire na mũhunjia ũmwe, na ndikũmũgweta, mũrata wakwa. Twĩkora mũthuri ũhana ta tena maroho mamũnyitĩte maramũtũgũgia, ahanĩte ta agũrũkĩte, arĩ wa boda boda. Na tũkĩingĩra nyũmba tũkĩhoera mũndũ ũcio. Atũnyitaga ũguo tũrĩ andũ atano atandatũ, agakegutha akeruta moko-inĩ maitũ, agatwĩra, "Ndĩrenda gũthiĩ ũmũthĩ, ngũrara mocarĩ." Mũndũ ũcio wa Ngai nĩ twamũhoeire, no tũtiarĩ maguta, tũtiaririkanĩte gũkuo na maguta. Kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ witũ, tondũ nĩ ihinda rĩu rĩa COVID, twarĩ na sanitizer. Ĩyo nĩyo twahoeire, nĩyo twamũhakire na nĩyo twamũhoeire nayo. Na mũndũ ũcio angĩhorera, akĩhorera nginya ũmũthĩ maroho macio nĩ mamũtigire. Rĩu ndũngĩtũra Athiaga na ũhũthagĩra ngiri. sanitizer. Rĩu rĩ, ndũngĩtũra ũthiaga kũgũra sanitizer atĩ ũkahoere andũ ũguo. We mũndũ wa Ngai na mũhunjia ũranjigua, hĩndĩ ĩyo wahũthĩrirwo nĩ Ngai agĩkwĩra haka andũ maguta, matitũraga mahakagwo maguta. Hĩndĩ ĩyo wahũthĩrirwo nĩ Ngai ũkĩrwo nĩ Ngai ĩra andũ acio moke na ngacibũ ciao, ũhoere ngacibũ icio, mathiĩ matwarĩre andũ acio ao arwaru. Hĩndĩ ĩyo nĩ Ngai wakũhũthĩrire ũguo. Ngai ndatũraga kũu ngacibũ-inĩ. Ũguo thikagĩrĩria ũrĩa Ngai aroiga at that particular moment, arakwarĩria atĩa na arakwĩra ũhũthĩre njĩra Ona ĩrĩkũ. to nginya ũikie mũndũ Ona agwe. to nginya ũikie. Nĩgetha By the way, ahone. ona to nginya ũgwe nĩgetha ũhone. To nginya ũgwe nĩgetha ũiyũrio na Roho. To nginya ũgwe nĩgetha kĩama gĩtuĩke nĩ kĩekĩka. Ĩhĩ, no ũke ũhoreire. Mũtungatĩri Na wĩtagwo ũcoke ũcoke Kefas gĩtĩ-inĩ rĩ, ũrĩa ũmũhoere. anjĩraga atĩrĩrĩ, ngwanja nĩ mahĩtia manene mũno ũgwe ũcoke ũkĩre ũhana Ũkĩre ũrĩa ũrĩa uma. Na nĩ ũgũire. Angĩ ũkoraga nginya mũndũ nĩ gũcaria aracaria harĩa ekũgwa, tondũ ona nĩ aramenya Ndakagũthwo. ndatigwo ndũga ĩ, ona nĩ kũrora roho akona ndatigwo ndũgamĩte rĩ, andũ mekuga ndiuma na roho kana ndiuma thĩinĩ wa gĩthomo kĩrĩkũ, so nginya Kana nĩeharĩirie ndiguaga harĩa Ngai. arĩgwa nĩgetha ona arega kũgwa rĩ, nĩ arĩgeria njĩra ciake iria ekũgwa. Rĩu rĩ, kũgwa tikuo kwamũkĩra kĩama na gũtuĩka andũ nĩ magwa ti Ona kuga ti o level ya tiguo kũmenya mahota. ũkinyanĩtie na Ngai ha. Ũkinyanĩtie na Ngai ha. Ĩhi, Ngai no age no mage kũgwa. Ona rĩa Jesu ahonagia rĩ, rĩ maũndũ maingĩ ameraga, ameraga ũkĩra, thiĩ na ndũgacoke kwĩhia. Yes, wĩtĩkio waku Ĩ, wĩtĩkio nĩguo waku nĩguo wakũhonia. wakũhonia, thiĩ na ndũgacoke kwĩhia. Rĩu nĩwona gĩtumumu gĩkĩrwo umakara thiĩ Siloamu, thiĩ Siloamu ũgethambe maitho, no Batimayo erĩtwo atĩa? Erirwo wĩtĩkio waku nĩ wakũhonia, kana kuma ũmũthĩ coka kuona. Arĩ gĩtumumu. Na gĩkĩ no gĩtumumu. No gĩkĩ nĩ kĩarutĩrwo wĩra wakwa nginya ndoro na kĩerwo wethiĩ Siloamu ũthiĩ ũgethambe kuo. Tondũ nginya test ya wĩtĩkio ĩrĩ Ĩni, oho. wethiĩ ũgethambe kũrĩa, no mũrimũ nĩ ũmwe. Rĩu rĩ, andũ nĩ mamenye atĩrĩrĩ, Ngai nĩ mwariĩ gũkĩra ũrĩa twĩciragia. Ngai witũ nĩ mũriku gũkĩra ũrĩa twĩciragia. Ũguo kau no kaũndũ kanini mũno, na Ngai atũguũragĩria kaũndũ kanini mũno. No rĩu ũkoraga mũndũ atũraga kĩande shoulder high, niĩ nĩ njaragia na Ngai, niĩ nĩ tũcemanagia na Ngai, no ona ndũkinyĩte ona nuthu. Mũndũ ũgwĩtwo Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio oimĩrĩirwo e gĩthama-inĩ Patmos. Na oigaga atĩrĩrĩ, ndakorirwo ndĩ thĩinĩ wa roho mũthenya wa mwathani. Koguo nĩ kuga mũndũ ũcio rĩ, oigaga ngĩringwo nĩ iringi, agĩkorwo e kĩoneki-inĩ. Agĩcoka mũraika wa Ngai agĩũka akĩmwarĩria, akĩmwĩra andĩkĩra makanitha marĩa mũgwanja makoragwo Asia, amandĩkĩre ndũmĩrĩri. So mũndũ ũcio rĩ, ndarĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ, arĩ thĩinĩ wa roho, na akĩanjia kuonio na akĩanjia kwarĩrio. Mũndũ ũcio nĩ angĩahũrire gĩthũri na oige niĩ nĩ ngũkinyanĩrĩtie kuona Ngai. No thutha wa kũrĩkia kwandĩkĩra makanitha, maandĩko moigaga mũgambo ũngĩ ũtariĩ ta wa coro ũkĩmwarĩria, ũkĩmwĩra ambata gũkũ wĩyonere. Ũguo na tondũ aragĩrio harĩa he handũ atakinyĩte, akĩrwo rĩu marevo ĩyo rĩ, ambata gũkũ wĩyonere. Na hau nĩguo oigaga atĩ ngĩona morirũ na magegania marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya. Paulo aragia akoiga ndatwarirwo ngĩtwarwo nginya igũrũ rĩa kaigana. Koguo kwĩ mũndũ ũkinyaga rĩa mbere akoiga nĩ akinya, no nĩ kũrĩ mathiaga magatwarwo rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, na makona Ngai na makaigua Ngai. Na maũndũ ona marĩa Paulo aririe ũngĩthoma kana marĩa onirio, nĩ oigaga kwĩ mamwe ndonirio na ngĩrwo macio ndũkandĩke. Ona Johana kũguũrĩrio nĩ oigaga maya ngĩonio no ngĩrwo ndũkandĩ Ndũkandĩke. na ngĩrwo ndũkandĩke, tondũ Ngai nĩ mwarie. Na harĩ marĩa Danieli erirwo ahumbĩre. Ĩĩ, na kũrĩ marĩa ningĩ Danieli erirwo ahumbĩre. Koguo rĩ, Ngai nĩ mwarie gũkĩra ũrĩa twĩciragia. Na andũ magĩthaka nake rĩ, mamenye marathaka nao. Andũ makiuga ndarĩ kuo, mamenye maikarĩire thĩ yao, mamenye marahihia rĩera rĩao, mamenye muoyo ũcio menaguo nĩ wao. Tondũ andũ rĩu mahanĩte ngerekano ĩrĩa Jesu aheanire ya mũndũ ũrĩa wahandire akĩona mũgũnda wake nĩ wagĩa magetha maingĩ. Na akiuga rĩu ũrĩa ngwĩka nĩ kwĩra ngoro yakwa, ikara thĩ, ũrĩe na ũnyue. No akĩrwo we kĩrimũ gĩkĩ, ĩnayo ngoro yaku ingĩmĩgetha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, rĩu ũroiga no ũrĩe na ũnyue. So andũ nĩ matige gũthaka na Ngai, na mũnjigue andũ a Ngai na mũtige gũthaka na Ngai. Angorwo we wĩ content creator, etha maũndũ mangĩ, ũhoro wa Ngai nĩ ũtiganwo namo. Akorwo we Tiga maũndũ gũteng'era hau herwo tiga hatirĩ Ngai. gũteng'era, tiga kũhũra hunjia, Ba tiga we ũria kũhũra atĩrĩrĩ, tiga kũhũra kanitha. Tondũ nĩ herwo hatirĩ Ngai na nĩho wateng'era rĩ, Na nĩho wathiĩ wateng'era. kũgĩra kĩ? Wathiĩ gwĩka atĩa? Na ningĩ rĩ, ĩrĩra andũ hau Ngai arĩ. What is it? Ĩrĩra andũ hau Ngai arĩ. Ona acio marahũra na makahũra hunjia na makahũra kĩgongona rĩ, acirwo wa okũra, reke ndĩmũgwete, tondũ akĩrĩ o kuo na ũhoro wake nĩ ũramenyeka. Niĩ ndiracaidi na acio maganaga na mekaga maũndũ moru. No gũtingĩtuĩka ahunjia othe nĩ magana, kuma ũrĩa mũnini nginya ũrĩa mũnene, gũtuĩke gũtirĩ mwega. Ĩra andũ kũrĩa megũgĩthiĩ kũrĩa kwega. No tiga gũtiga ũmahang'ithĩtie, ũtekũmera matige kanitha mathiĩ kũ, ũtekũmera matige kũrũmĩrĩra ũhoro wa Ngai kana kiugo kĩa Ngai kana ũrutani wa Ngai mathiĩ kũ, kĩmere kũrĩa megũthiĩ. Otherwise Ngai ekuo na kwĩna ahunjia na kwĩna ndungata cia Ngai itigarĩte ciĩtigĩrĩte Ngai na itarĩ irethahia. No makorwo matiũĩkaine, no makorwo makanitha mao matiũĩkaine, but they are there na nĩ marahunjia kiugo kĩa Ngai, the pure gospel, na kiugo kĩrĩa kĩna ũhoro wa ma. All right. Good. Thank you mũno makĩria. Ndakena mũno makĩria Pastor Njenga. Uga ũhoro. Nĩ nguga ũhoro. Na tondũ ũhoro ũrĩa ndaria no ũkorwo ndinawaria watuĩka nĩ ndainĩkĩrĩria wathira. No ngũhe namba yakwa ya thimũ. Na nĩ ngũgwĩta o rĩngĩ o haha, tondũ nĩ ndaigua ndirakũĩ ũguo. Mũndũ wa Ngai nĩ wanenehera mũno. Ndirakũĩ ũguo. Reke twarie ũhoro ũyũ. Na we mwĩroreri witũ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 95 25 90. 0722 952 590. Ĩyo no ũnyite nayo, no ũnjarĩrie nayo, no ũnjũrie kĩũria gĩothe ũngĩenda kũnjũria, ona ũngĩenda kũnjũria ũhoro wa wini wakwa, no ũnjũrie kũhĩtũkĩra namba ĩyo ya thimũ. Hunjagia itũũra rĩa Gĩthũrai, kanitha wĩtagwo Hope of Jerusalem, na nĩ ndĩrakenera Ngai tondũ anduĩte ũguo nĩgetha heane mwĩhoko kũrĩ matigari. Na nĩkĩo kanitha witũ wĩtagwo ũguo, nĩgetha twĩre andũ still there is hope. Ngai amũrathime inyuĩ eroreri a TV ĩno ya Barũthi wa Thayũ, na tũthiĩ na mbere kwĩrorera na gũ-subscribe, na tũthiĩ na mbere na kwaria na ũhoro wa mawario nĩgetha ũtũkũre ũkombo-inĩ. Otherwise, Ngai amũrathime. Shalom, shalom. God bless you so much, Pastor Njenga. Ndakena mũno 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 tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngenagia ta mũhunjia wendete ũhoro ũrĩa mwega. Asante. Ũndũ ũcio nĩ njiguaga wa nĩ ndĩũkenagĩrĩra mũno, nĩ kũmenya Ngai arĩ ona andũ ake Atigĩtie. mangĩtetera kiugo gĩake. Tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno matarenda gũtetera kiugo gĩake. Nĩ ma. Marenda gwĩkenia na gwĩtongia na gwĩteithia, makariganĩrwo mũico wa ũhoro ithuothe tũrĩ ethia muoyo. Na nĩ ũkorio. Na kwanja rĩu menye inyuĩ mũkambia gũtuĩrwo. Mũno mũno kwanja. Mwĩmenyererei Mũno, mũno. Tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkambia gũtuĩrwo, inyuĩ arutani. Ituĩro ritũ nĩ inene. Ndakena mũno makĩria nĩ ndungata ĩno, na mũno makĩria ndĩmũhostĩte kĩũĩ-inĩ. Nĩ ndamaka mũno mũno makĩria korwo kiugo kĩu ũrakirĩte nakĩo ndĩ haha rĩu, ũkĩmenya nĩ wagĩa na platform. Thank you. Ũkaga ũgatwarĩria nĩgetha andũ mamenye ũhoro. Gũtirĩ kĩndũ gĩcama ta andũ mahunjĩirie ũhoro ũrĩa mwega na ũhoro wa ma, magacokerera na makenda Ngai makĩria, tondũ kĩrĩa tũrerorera mũno social media kĩratũma andũ morĩre Ngai makĩria, no na ithuĩ twĩ haha gũtũma andũ mende Ngai makĩria na mamũcokerere. Kũrĩ na mwĩhoko mbere ya 2025 ĩthirĩte. Ngai nĩ mwĩhokeku. God bless you so much. Asante, mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV. Ngũkinyia hau na nĩ wakĩigua kiugo. Ngai arĩ o kuo na arĩ kanitha-inĩ na ndekwehera. Ĩĩ, ndekwehera atĩ nĩ ũndũ wa andũ kuga abana. Arĩ o kuo na ndegwĩka kũndũ ara ningĩ aroima kuu athiĩ ku. Ĩĩ, nĩ kũ kũngĩ. Thabarĩ ĩno ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Ngũhe namba ciao cia thimũ: 0798 333 000, 0798 333 000. Ningĩ nĩ ngũkũhete ũhoro wĩgiĩ Safe Box. Hũra namba ĩno: 0798 008 008, nĩgetha tũkũrehere mũrango-inĩ wa gwaku. Na we ũragũra terrazzo kana tiles kũrĩa kwa Express Terrazzo and Tile Center, nĩ kũrĩ ũgũthiĩ kũgũra tiles na terrazzo mahinda-inĩ maya. God bless you so much. Bye bye. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass, Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.